Akiaria kiungano-inĩ kia mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũingĩ wa Garissa, Gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩaugĩte atĩ mĩgũnda ya gĩcagi gĩa Kĩandutu nĩ ĩkũgayanio kũrĩ aikaria mwena ũyũ nĩgetha gwĩkĩra gaturumo njama ya atongoria kũgayania mĩgũnda ĩyo mũgarũ na watho. Mimi niwapatie masavea wafanye hiyo kazi na mnyinyi pamoja, mimi niwatolee title. Oho nĩongereire atĩ thirikari nĩ gũthondeka barabara gĩcagi-inĩ gĩkĩ hamwe na kũmekĩrĩra thitima ĩndĩ gũkinyanĩria na rĩu gũtirĩ gĩtugi ona kĩmwe gĩa thitima kĩanarũgamio itũũra-inĩ rĩrĩ. Kama ni hiyo maneno mnasema ya sewage connection, hiyo tutafanya hata kuanzia Jumatatu, tunaleta watu wa kuconnect hiyo sewage. Oho Gavana Waititu nĩaugĩte atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũkũnina kaima na mũhuhu ũrĩa ũkoragwo kuo atĩ Kĩandutu nĩ gĩcagi kĩa mũngĩ kĩna imamo iria matabanagia tharĩkĩra kũrĩ aikari a icigo ingĩ taũni-inĩ ya Thika. Tunataka ukiwa Kĩandutu wewe mwenyewe mtu wa kuheshimu kama vile wanaheshimu wale watu wengine wanaishi estate zingine. Aikari a Kĩandutu nĩ makenereire mũtaratara ũyũ thutha wa nyota nene ya kwĩgwatĩra maratathi ya kuonania mĩgũnda ĩno nĩ yao. Na tunataka title deed, kila mtu pale ako ajisaidie, ajivunie pale anakaa. So wakati tumepatiwa title deed tutaweza kuinvest vizuri kulingana na vile inavyostahili. Wanjiru Meta, Inooro TV.